Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani ũgocwo nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai atũhe nĩgetha twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno itũ ya rwĩga rwa mana. Happy new month, twĩ mweri mwerũ, mweri wa October 2023. Tha cia Ngai witũ nĩ tũkuĩte mwaka ũcio wĩ wothe kuma kĩambĩrĩria January kinya hau tũkinyĩte mĩeri 9, twatigaria mĩeri 3 mwaka ũthire. No reke ngwĩre Ngai witũ no akoretwo arĩ mwĩhokeku na arĩ mũtugi na tha ciake nĩ tũkinyĩire maũndũ-inĩ marĩa mothe tũhĩtũkĩte mweri ũcio. No njugire Ngai akũrathime, Ngai agwĩke wega na Ngai agũtuge na tha ciake ituĩke cia gũgũkinyĩra kinya mĩeri ĩtigarĩte 3 ya mwaka ũyũ wa 2023. Arĩ mweri mwerũ na kiumia kĩerũ rĩ nĩ tũrambĩrĩria topic njerũ, na topic itũ thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ ĩgũkorwo ĩrĩ kũhorera kana kĩhurũko thĩinĩ wa Ngai. Maandĩko ma Ngai nĩ marĩtie mũno ũhoro wĩgiĩ kĩhurũko, tondũ marĩ meciria ma Ngai kuma kĩambĩrĩria mũndũ ahurũke, atige stress cia mũtũrĩre, atige mĩtangĩko na maũndũ maingĩ marĩa matwagithagia thayũ. Nĩ ũĩ mũndũ ombirwo mũthenya wa gatandatũ, hamwe na nyamũ, Ngai ombire mũndũ mũthenya wa gatandatũ. Ũguo wĩra wa mbere ũrĩa mũndũ arutire ombwo mũthenya wa mũgwanja nĩ kũhurũka. Ngai nĩ akoragwo ena desire ya andũ arĩa eũmbĩire mahorere na mahurũke marĩ thĩinĩ wake. Na nĩkĩo tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro ũyũ wa kũhorera thĩinĩ wa Ngai. Ikano ũririkane rwĩmbo twainaga matukũ matene, ikano rwĩinagwo mũthenya wa ũmũthĩ. Horera, horera, harĩ Jesũ, horera, hore, harĩ Jesũ. Rwĩmbo rwega mũno twainaga ũhoro wĩgiĩ kwĩra ngoro ĩhorere thĩinĩ wa Mwathani. Nĩkĩo twenda twarie ũhoro wĩgiĩ kũhorera. Ngai nĩ endaga ciana ciake cigĩe na ũhoro wa kũhorera, mage mĩtangĩko. Nĩ ndĩramenya gaka nĩ kahinda andũ magĩgĩa na mĩtangĩko, no ũhoro ũcio nĩ ũhanĩkaga twakuhĩrĩria mũico wa mwaka. Nĩ tondũ wa rĩrĩ, andũ marĩ na mĩbango mĩingĩ mũno mabangĩte kũhingia mwaka ũyũ, nĩ marĩ na matanya, nĩ marĩ na goals. Andũ nĩ maigĩte kinya indo twĩtaga resolutions, mwaka ũyũ gwĩka ABCD na maũndũ manene mabangĩte kũhingia na hihi accomplish thĩinĩ wa mwaka. No rĩu mona nĩ yakinya October, marora dream iria marĩ nacio na harĩa marĩ, ngoro ciao ikaga thayũ, makarigwo nĩ atĩa. Na nĩkĩo arĩ wega tũgĩe na ũhoro ũyũ wa kwĩra ngoro citũ cione kĩhurũko thĩinĩ wa Ngai. Na kĩhurũko gĩũkaga atĩrĩrĩ, rĩrĩa wamenya atĩ maũndũ marĩa mothe wĩkĩte nĩ marĩa Ngai akũhotithĩtie gwĩka. Maũndũ marĩa mothe ũachivĩte mwaka ũcio, kũrĩa guothe ũkoretwo rĩ, maũndũ marĩa wĩkĩte nĩ marĩa Ngai agũteithĩtie gwĩka. Wagĩrĩirwo nĩ kũigua ũru angĩkorwo nĩ harĩ mũthenya wateire, hihi nĩ harĩ ũndũ warĩ wĩke na ndwekire, no angĩkorwo nĩ ũkoretwo wĩ consistent thĩinĩ wa maũndũ marĩa wĩkĩte, maũndũ marĩa ũhingĩtie nĩ marĩa Ngai arakũhotithirie gwĩka. Maandĩko matũrathimĩte ibuku rĩa Ahĩbĩrania 4 kuma mũraini wa mbere atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio rĩ, kuona atĩ kĩĩranĩro gĩa gũtonya ũhurũko-inĩ wa Ngai kĩrĩ oho rĩ, nĩ twĩmenyerere gũtikage ona ũmwe wanyu ũtagagĩkinyĩra. Ngai nĩ akoragwo na desire ya ciana ciake citonye kĩhurũko gĩake. Na kĩhurũko kĩa Ngai gĩũkaga rĩrĩa wamenya atĩ Ngai in control, kana Ngai nĩ warathana. Gũtirĩ ũndũ ũhanĩkĩte wĩ nja ya Ngai. Maũndũ marĩa mothe mahanĩkĩte nĩ marĩa Ngai abangĩte, nĩ marĩa Ngai atanyĩte, nĩ makahanĩka. Ũguo no ũgĩe na ũhoro wa kũhorera na kũhurũka thĩinĩ wa Mwathani. Na nĩkĩo tũraria ũhoro wĩgiĩ kũhurũka thĩinĩ wa Mwathani. Maandĩko nĩ maragia ũrĩa Ngai ahurũkire thutha wa kũmba thĩ na igũrũ, na ũrĩa athire mũndũ atuĩke wa gwĩka atĩa, wa kũhurũka. Rĩu ithuĩ nĩ twerwo atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa gũtwarana gwitũ na Ngai tũhana ta ciana ciake rĩ, thĩinĩ wa maũndũ marĩa twĩhokeire Ngai, thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũretĩkia Ngai nĩ egwĩka rĩ, nĩ wega tũgĩe na ũhoro wa kũhurũka. Tũtige ũhoro wa kwĩgia, ũhoro wa gwĩthumbũra, ũhoro wa gwĩtanga, no tũgĩe na thayũ tũkĩmenyaga atĩ maũndũ marĩa mothe twĩhokeire Ngai nĩ arĩ na hinya wa kũmahingia na nĩ arĩ na hinya wa gũtũma makinyanĩre. Nĩ hororwo nĩ thayũ. Hihi warora ũrĩa mwaka ũcio gũtwarĩte na warora mĩeri ĩrĩa ĩtigarĩte, warora maũndũ maingĩ marĩa warĩ wĩke,
na wacũthĩrĩria tũndũ tũnini tũrĩa wĩkĩte, wacũthĩrĩria ngũru iria warĩ nacio, ũcoke ũcũthĩrĩria harĩa ũrĩ, nĩho ũraigua ũkĩũrwo nĩ thayũ, nĩho ũratangĩka. Ngai nĩ aratwĩra tũgĩe na ũhoro wa kũhorera thĩinĩ wa Ngai, tũgĩe na ũhoro wa kũmenya atĩ Ngai in control, na maũndũ marĩa twĩkĩte no marĩa atũhotithĩtie gwĩka. Nĩ nyendaga kwĩra atĩrĩrĩ, Jesũ akinyĩra handũ akiuga wĩra wakwa nĩ wathira, na nakinya wĩra wake nĩ mũthiru. Ti andũ othe arĩa marĩ arwaru ahonetie, ti andũ othe marĩ akuũ ariũkĩte, aca, no ũrĩa ekire aigire wĩra wakwa no wathira. Rĩu ũtangĩkĩ accept atĩ maũndũ marĩa ũhotete gwĩka kinya hau ũkinyĩte nĩmo Ngai akũhotithĩtie gwĩka, na wĩra waku mĩario kĩnda ĩthirĩte nĩ mũthiru. Amen. No ũgĩe na ũhoro wa kũhorera thĩinĩ wa Mwathani. Ona thĩ ya kũrega ndũkamake, nĩaregire Jesũ mbere yaku. Horera, horera, harĩ Jesũ, horera, horera, harĩ Jesũ. Amen. Tũgĩe na ũhoro wake wa kũhorera. Reke tũhoe. Tũgũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watwĩra ũhoro wĩgiĩ kũhorera. Nĩ thengi nĩ ũndũ wa guoko gwaku kũrĩa kũrĩ hinya gũtũtongoretie mĩeri 9 ya mwaka wa 2023, na rĩu twatigia mĩeri 3 mwaka ũyũ ũthire. Andũ aingĩ no magĩe na gũtangĩka na magĩe na ciũria nyingĩ mũno, no tũhoe ũhoro wĩgiĩ kũhorera thĩinĩ waku. Ũhe ngoro citũ ũhoreri ũrĩa umanaga nawe, na tũmenye atĩ Ngai witũ wĩ in control, na gũtirĩ ũndũ ũhanĩkĩte nja ya ũrĩa wabangĩte maũndũ megũkorwo mahana. Tũgĩthiĩ na mbere na ũrutani ũyũ, tũrĩ na roho waku mwetheru no tũtongorie, no tũteithie gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tũgĩthoma kiugo gĩaku thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngũya Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Our YouTube subscribers na Facebook followers, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thengi nĩ ũndũ wa comment cianyu, message cianyu, ona nĩ thengi nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ituĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Asante sana na thengi mũno wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Tuonane mũthenya wa rũciũ. Thengi mũno.